Sasa na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri na Katiba ya Kenya. Mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Koome nĩ atongoretie kwihitithio kwa ũrĩa ũthuurĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Daktari William Samoei Ruto gũkorwo arĩ we muikariri giti wa kamiti ya mwanya David Maraga hamwe na angĩ arĩa mathuurĩtwo kũruta wĩra kanjũ-inĩ ĩyo gwa kahinda ka mĩaka 6. Arĩ we muikariri giti, Maraga arĩ na mahinya ma gũtigĩrĩra atĩ motungata kũrĩ njera na kũrĩ maabitha a borithi nĩ makinyanĩrio na kwendekithia mogarũrũku ma ũruti wa wĩra kũrĩ maabitha othe a borithi. With the members of the task force having been sworn in, the task force is now ready to formally commence its operations as outlined in the Gazette notice by the President. This morning we have had preliminary discussions with the Cabinet Secretary and the Principal Secretary in the Ministry of Interior ahead of this swearing in. And during that meeting, we had some reflections on the task ahead of us and the expectations of the two institutions. Arĩa othe mehĩtithĩtio nĩ magũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũruta mendekithia ma kĩhumo kĩa ũgai wa kĩgĩna kĩigananu kĩrĩa kĩũnganagio nĩ thirikari ya gĩbũrũri. It is clear to the entire membership of the task force that the task ahead of us is a critical one that needs all our effort. So it is our hope as a task force that the deliverables from this assignment will form the basis and the impetus for the current administration to implement its commitments to the stated police and the prison reform. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atũgĩrĩtie mũcirithania mũnene wa hau kabere David Maraga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ahetwo ũigĩrĩrĩki waguo. I therefore urge you, honorable members of the task force, to work towards the realization of our constitutional dream of a democratic policing and a prison service that pursues the constitutional goal of reformation and rehabilitation of our offenders. The offenders are also Kenyans. This is the Kenyan dream for a police service and prison service that serves the people and upholds utmost professionalism. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ njĩtagwo Njoki wa Maina.